604. Joroga githejio mwaka ruci. Ndi mwega muno kuhana atia. Nie ni kwega hakwa ndire na uru. Ngacokia ngatho kwi mwathani. Ni kurarania na nie na gucoka kunjerahura ona kunginyia gukwira-ini. Niguo. Ngauga ngumo no goci imuturire. Ni nandi na kauru no ndirathi na mbena gucakaya gikuo kia murata wakwa na murata wa Akenya aingi. Na muini nguthio gwitwo Betty Bayo. Ti mundu ni murata. And it is very very sad. Na ti mundu agika. Yani gikuo gitire appeal. Acha. Ndugira Ngai ndararikitie wira wake. Ihinda ria kinya. No guthie. Pole sana. Pole sana. Na murimu wa cancer iko ndororwo ringi. Pole sana. Anyway, kuri family ya mundu especially my friend Gitau etagwo tumita Tash na arata ake ni ndimwe kwaja ahakuhe muno ndimwe yothe ni tuyaine. Poleni sana na Kenya yothe hadu bururi wa Ruma. Poleni sana ni ndu wa ikukia mundu gwitwo Betty Bayo. Ya ni muini. Na tugukumenyithia maundu megie horo wa mathiko magithi na mbere na gubangwo. Haya, wena kiugo kia rucine tarora kiugo kia. Kiugo ndingiaga Kamau. Niguo. Koherethu mugwanja kamuhari ga 24 raiga atiriri. Mundu angihota kumenya uria muturire ugite atia. Ni undu murikiru muno hari ithue na ni muritu muno na ndungitutaukira. Tacokera tunyite wega. Mundu angihota kumenya atia uria muturire kana mundu angihota kumenya uria muturire ugite atia. Ni undu murikiru muno hari ithue na ni muritu muno ndungitutaukira. Tatumiro ni Zack Maine kule Naivasha koherethu mugwanja kamuhari ga 24. Tukoga mwathani arathima ciugo cia ketheru na ria ritorekere muri ritura rigocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai ni mwega Hindi ciothe. na hindi ciothe. Ngai ni mwega. God is good All the time. and all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema Kila wakati. na kila wakati. Mungu ni mwema. Natumai Gregory Mushiri umesikia. Mungu ni mwema kila wakati. Kiwa pale Kirigiti ahadi kwamba Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Gatheti ya Daily Nation tukimehutia iga iguru riero igare nito coka tumuramure makiria ri iratura kuna mugayukano kuria kwa arimu iguru rigie mufango wa gima wa mwiri wa SHA. Kuna arimu matarenda kuigua horo wa SHA ira magiro okoro magitonya mari yothe kwambiriria mweri wa December todo kabuni ire heaga arimu medical cover kana maruga magiria maundu ma thibitari ya Mineti ri ihinda riu ni guthira rirathira riu makiria ma arimu 400 magiro ko makingira thini wa SHA no ni marauga acha undu ni wenyerio muno undu ni wahikwo undu wina kiriga na makoiga atongoria union inyo tutware ino tugacamania na nyuhende ithurano cia union. Arimu aingi matirenda macamanetie kuria Mombasa. Gatheti ya Daily Nation ikiwa kuna mugayukano munene muno wa arimu matarenda kuigua ati nimekuingira thiini wa SHA medical cover. Tamenya igoti ni ria rugamia ningi uhoro wigie kuoyo kwa makurutu ma borithi. Wambere na urikane ati nirire gakogwo he mundu ngiwathite igoti ni akiga uhoro wa yani wa makurutu ma borithi urugamio igoti ria mawira nirio ribakotire kiuga yihi mundu wi no hoti wa kurugamirira wira ucio wa kuena makurutu ni Inspector General Neguo Douglas Kaja. Ngi mundu ngirathi igoti ni araiga ati mundu gitoka ja tiwe wagirire kana tiwe wi no hoti wa kurugamirira wo yani wa makurutu yagire kuyo ni commission ni tuwetera ngitugwe igoti ri kugatia. Muthenya wa ira bururi ni worwo ni andu eri Bishop Sulumeti wa kanitha wa Catholic na muini Betty Bayo niguo gatheti ya Daily Nation yatwikirira haria iguru karatathi-ini gaka kambere na icio ni tukoro twikira mwiroreri uhoro wa gikuo kia Bishop Sulumeti na muini Betty Bayo. Kuna nyamu irathamio by the way kuma kuria Kedong Ranch kuria Naivasha. Taru haha muthenya wa ira matinda makithamia Wambui Murindo. Wambui Murindo ni giraffe kana ndwiga tondu ciukite mugundo ti wa nyamu na mugundo ni uragayo riu andu mathite guciheta guciuraga riu KWS rona wega ni icithamie haha marakua ndwiga itagwo Masai giraffe. Karatathi-ini ka mbere ka gatheti ucio wa Daily Nation. Haya ndituthie kundu gogwitwo gatheti-ini ya The Standard ire ratwira atiriri
ati arimu marero they are principles from hell kwina arugamiriri athukuru orutake principles oru Njoroge wa mbere marero ni ma dictator edi ugumania mariaga heheto ukafira ukaingira macukuru ni maitu mwarimu ndaiguithikaga ni githuri ekinene muno takia Jack wa forward haya hakinya nginya ni kuhe mwarimu promotion ni endagirira kuratuka arimu monagio ruo ni ma headmaster kana ma principal na ni tokora tukira mwiroreri ni thukuru ta ire koguo na niko na ni ruo ruhana atia arimu matungagio ni ma principals. Good morning principals ni nywe na ithuo mothe rucini ati ono ngirithikiriria maundu mamwe no urigo karimu matuikire ngombo principal Njoroge ati mundu ni atuka principal rutha ndungiheo nginya rwa guthie thibitari ni atuka dictator twena inyu haha kwa haha umuthe rucini ugikona kaundu kana ihenya karakugia ta guthie ona tuge mwana aku ndagithomagira kuri uthomagira uthie ukone mwari ugikona muthenya wa thukuru ndungiheo na kuinga rutha nduri ona kuingatwo ni ukuingatwo na corruption ire macukuru ni maito gatheti ya The Standard Kenya's bold newspaper ni atuhithuriria principles from hell umuthe mwena u umuthe twina Wachira wa Karani one niwe MP wa kule kurita Laikipia West tukirora maundu megi horo wote tino tongoria neguo yes ni umuthe kwina umwemerekia murihere horo wigithia wa migunda na tugukorwo na Milescope Ventures Limited thaa igere na nuthu cia rucini nginya thaa ithatu cia rucini no kwa hinda riri mwiroreri geitheka muno haria hothe uri we uri thiini wa Jamhuri ona Jamhuri ugenda gutwira undu hejira ugetukinyira nacio imwe yacio ni SMS namba itu ni 22488 jira icio ngenere ko Njoroge no thie haria YouTube channel ite ya Inoro TV tukoragwo hau live na ndituko tugithoma ndumiriri ciaku iria ori guthina na mbere na gucitumira guku no gikona mbaci cia kawaru still no tukinyire na ni ndireciria guka na riri na karia karatumwo gifts ga TikTok gagutumagirwo to gifts kama wathi TikTok ni ukomenya bururi ungeta let me tell you no na social media it's another world altogether thie kuo tikoru acha karibu sana niko kwira kaundu ndiramanyire ira hando ndirari away from the media away from the camera ona ngenda ngwire kiria no ti thaa ici no ngwire he kaundu Njoroge ndiramenyire njira ha kamera jikiria ndiko anxiety jikiria njira kamera thome mohoro no ndi na ndeto okay tugetigire riu ndeto ititagwo tucitagwo cai ni ndugetigire sawa okay niwega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na thureke guthomera mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinashara ni njitagwo Njoroge wa Githinji senator wa Nandi Samson Cherargei ni ekorete haceke thutha wa mierio yake eriga kwaria igie kunyita baru kunyitwo migwate kwa Akenya Bob Njagi na Nicholas Oyo mari bururi-ini wa Uganda oho minister munene wa Musalia Mudavadi ni arutite mukana kuri Akenya aria marakira mihaka na guthie mabũrũri-ini mene kwagagia thayo akiuga ati maya gwikora haceke kuona ati mawatho ma bururi matihanaine. Francis Ngaruya ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Igongona-inĩ rĩa kiumia kanitha-inĩ wa KAG muciĩ-inĩ wa Kapsabet nĩkuo seneta wa Nandi Samson Cherargei onekete akinyita mbaru ciĩko iria irathiĩ na mbere cia ũnyitani wa mĩgwate makĩria mabũrũri-inĩ tũrigainie. Wanaendelea kuchezea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. You don't have any business. I want to warn our activists who are busybodies. Stop exporting your bad manners to other countries. Cherargei oritie ma president a mabũrũri maya kwera ikinya aria marakira mihaka na guthararia thayo wa bũrũri ũngĩ. Wezi enda kwa nyumba ya mtu unaanza kukorogana. Mimi nataka nimuulize Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Museveni, I want to ask President Museveni and President Samia Suluhu Hassan, if you get any busybodies activists who want to destabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country, finya hawa warudishe nyumbani tuwamalizie.
kumana na mĩario ĩno ũrũgamĩrĩri wa kanitha wa KAG nĩ wĩyeheranĩtie na mĩario ĩno kuona nĩ ya kũrehe ngayũkano na ndĩagĩrĩire kwario igongona-inĩ gũkũ makĩũria ateti kwaga kũhũthĩra kanitha kwaria mĩario ya kĩũteti. Ona thutha wa mĩario ĩno gũkĩrĩrwo ũmũthĩ cikaro-inĩ cia mbunge Cherargei nĩ athiĩte na mbere na kũrũgama na mĩario yake akiuga ndekũhoya mũhera. There is nothing I will apologize for because the clarity of mind I have is very clear. When you say finya, it means to press. And you say rudisha hawa nyumbani tutawamalizia is to take good care of them. Oho Mudavadi nĩoretie a Kenya gwĩthema na ũteti wa mabũrũri tũrigainie kuona maya kũimwo wĩyathi wa kwĩyaria mabũrũri-inĩ maya. Let us consolidate our rights in accordance with our constitution. But again, please remember, the moment you step beyond Kenya's borders, it's not the constitution of Kenya that applies. Ngĩribotera Inooro TV, Jitago Francis Garoya. Nega mũno Francis Garoya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya igoti inene o rĩngĩ nĩ rĩrũgamĩtie woyani wa akurutu 10,000 a borithi arĩa rũhonge rwa borithi rũratabanĩtie gũtabania kana rũrabangĩte gũtabania kuma tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ. Mũhũrani wa ihoto cia mũingĩ Eliud Mutindi athiĩte igoti-inĩ akĩenda itua rĩa gwĩtĩkĩria mũnene wa borithi atabanie mĩhang'o ĩno rĩteanĩrio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ marĩtwa mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura. Orĩrĩ ruoro rũratemeire mĩhang'o ya woyani wa akurutu 10,000 a borithi nduma nĩ cingimanĩire mũbango ũyũ o rĩngĩ thutha wa mũcirithania wa igoti inene Bahati Mwamuye kũgiria kwa ihinda mũnene wa borithi ndakaũtabanie nginya rĩrĩa cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Eliud Mutindi ũtuithanio. Munene wa borithi arararĩrĩirie mĩhang'o ĩno Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte na nkamũra ceceni 422 guothe bũrũri-inĩ cia gũtabanĩria mĩhang'o ĩno. Arekĩte ũguo thutha wa igoti rĩa macira ma wĩra kuga atĩ nĩwe wĩna rũtha rwa watho rwa kwandĩkana gũtigithia wĩra gũthamia na kwambatĩria ngathĩ maabitha a borithi ũndũ ũrĩa ũratetio cira-inĩ ũrĩa ũcoketio igoti-inĩ inene. Mũrehi wa cira ũyũ akiuga atĩ wĩra ũyũ ũhetwo commission ya motungata ma borithi nĩ watho. Gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano ĩno nĩ wĩra ũrĩa commission ya rũhonge rũrũ rwa ũgitĩri na mũnene wa borithi mahetwo nĩ gatiba. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 246 kĩa watho gĩcibaũ gĩa gatatũ, commission ya motungata ma borithi ihetwo wĩra wa kwandĩka, gũbuta, kwambatĩria ngathĩ kana gũthamia maabitha a borithi. Gĩcunjĩ kĩa 245 gĩcibaũ gĩa kana nakĩo kiugĩte atĩ gũtirĩ mũndũ kana rũhonge rwagĩrĩire gwatha mũnene wa borithi ũrĩa ekwandĩkana, gũbanga wĩra, kwambatĩria ngathĩ kana gũbuta mũmemba wa rũhonge rwa borithi. Icunjĩ ici cierĩ ataaramu a watho makoretwo makiuga atĩ nĩcio cirarĩana na ũndũ ũtekwo na ihenya mbara gatagatĩ ka mũnene wa borithi na commission yake ndĩgũthiraga yatĩra. Mwene cira ũyũ athĩtwo atemanĩrie cira wake na itua rĩrĩ kũrĩ arĩa othe marakuruhanio tũgĩkinyĩria mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Ndũgamano ĩno ĩgĩthiaga na mbere, rũhonge rwa borithi rugĩte atĩ rwĩna ũnyihu mũnene wa maabitha tondũ rũtiĩrĩga gũtabania woyani wa makurutu kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nwega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twĩkĩrie rohani tũgĩcokeria nĩguo kũmenya cigĩtio motungata ma ũrigiti kũrĩ arutani bũrũri-inĩ nĩ megũthamĩrio mũbango-inĩ wa ũrigiti wa thirikari wa SHA kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte wa Dithemba. Icio tũkũmenyithio nĩ Wangũi wa Mwangi twacokereria. Reke twambe twĩkĩrie rohanini maĩrorĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ.
Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona we wija ya bururi ihinda-ini riri turakungwira miaka 10 ya umemerekia mukaru kuma riria twambiririe Inoro TV rucini tabarira-ini citu tukamuramura magatheti tugakurehera ageni magatuthomithia maundu ma utongoria maundu ma uteti maundu ma urimi maundu ma ugima wa mwiri na maundu ma biacara Kamau wa Kang'ethe ngagucokeria ngatho nundu wa korona ithio miaka 10 na ona miaka iri ingi iguka thie na mbere na gutunyitirira. Happy birthday Inoro TV. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Muthenya wa gatatu tariki 12 mweri uyu thaa 1:30 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe makinyita ugeni Esther wa Buikaranja kuma SFX Forex Trading umenye maingi megie Forex Trading ta njira ya kiru ya uigithia ndukanahitũkwo nĩ ndereti ĩno oguku kwa Inoro TV. Kwegera ikarana nie ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *279#. Ni muthuri wakwa ne rugamite mbere yanyu na ni hariirie kumuthakira kindu wona ndatara 3 2 1. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithio motungata ma urigiti kuri arutani guku bururi-ini riu ni meguthamirio mubango-ini wa urigiti wa thirikari wa SHA kwambiriria tariki 1 mweri ukite wa Dithemba. Uyu ni thutha wa ciama cia arutani mumandiki TSC na SHA kugia na uiguano wa arutani guthondekerwo mubango wao wa mwanya thiini wa SHA uria kumahotithia kwamukira motungata ma urigiti o ta uria marari rungu rwa mubango wa kambuni kiumbe iria irathira mwisho wa mweri uyu wa 11. Wangwa mwangi mwandiki wa mohoro ari na uhoro cio makiria. Giikaro-ini kiria githaganitio gatagati ka atongoria a ciama cia arutani cia KNUT na KUPPET, komishoni ya kumandika TSC na urugamiriri wa mubango wa urigiti wa SHA muthenya wa Jumatatu nikio giciarite uiguano wa guthamiria urigiti wa arutani thiini wa SHA. We are transitioning to SHA with effect from 1st of December 2025. As you are aware, the medical scheme for teachers under MINET
is coming to an end on 30th of November. It is now official that teachers' medical cover will now be comprehensively undertaken by Social Health Authority. The scheme must be, it must have a fabric to have an indication that this is a comprehensive cover for teachers and not for everybody. Mufango-ini uyu wa mwanya arutani megukorwo makigunika otoria marari rungu rwa mufango wa urigiti wa kambuni Kiumbe na no urongerera maundu matarari namo. To have some other inclusions which in our view are very pertinent in a medical scheme for the teachers, and especially for those who have more children than 5, as the new cover has indicated that it will incorporate at least the principal, the wife, the spouse, or the wife, or the husband, and 5 children. The other scheme had structures right in the regions and the counties. It is the same thing that will happen here. Kuma o kuhuthirio ihinda ria kuhitukirio urigiti nginyagia kwamukira urigiti thibitari-ini oro yothe no mamwe ma mawega maria arutani mereirwo kugunika namo thĩinĩ wa SHA. We will actually have an expanded network of providers. This will be much improved from the current offering that Aon Minet has. We're looking at expanding this list to include level 6 hospitals, level 5 hospitals, level 4 hospitals, level 3A, B hospitals, and level 2 hospitals. In terms of ownership, public, private, FBO. So the offering here for teachers will actually be much improved and expanded, together with also access to chronic conditions. There'll be no pre-qualifying that happens in the private sector. A teacher who has a chronic condition will be able to come in and access SHA. Makirira mebao ni marorete maundu mothe maria mangihinyiriria murutani atongoria a NAT na KUPPET maugite oiguano uyu ni na mweke wa kwehera maundu mangiaga guthie uria kufatie. This scheme has a very clear cancellation clause that calls for a notice to be given within 30 days. I think I'm right. And then cancellation can come in 3 months. So let us not get worried. Mufira riu uri moko-ini ma commission ya TSC na SHA gutigirira maundu mothe maria maiguanirwo mufango-ini uyu wa mwanya wa arutani ni makinyaniru niguo kwambiriria kuruta wira mweri uroka wa Dithemba. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nwega muno Wangui wa Mwangi nundu wa riboti iyo yaku, na riboti yaku niyo yatiriha mohoro maitu ma Inooro rucine makorwo me mohoro na njira nguhi. Ni kwamukira mohoro mangi o tamaciona cia ndatha ithano no hindi ikoragwo ari tabarira hindi ya tabarira ya uge waku. Ino rerorera itagwo Inooro rucine haria hothe uri karibu sana wi guku bururi-ini na nja wa bururi ta Charles Wangondu uri we Atlanta Georgia ona ndramenya wi mitambo-ini ukanjira we ugithirio andu othe Artifos Foundation mathogoretio ni manager wanyu ugwitwo Harrison Mwangi ari kuria kana Harrison Maina ari kuria kundu itagwo Nyahururu mundu ugwitwo Wangui nawe wi ayo ona we geithika muno ndona ndumiriri yaku wanjira mwiragira Inooro rucine every day in the morning no kanjira kwanja wanjiko wanjira wendu waga kwirorera Charles Doga nawe wi kundu gwitagwo Atlanta Charles Dogo na Atlanta ni wanjira hekiria wa andu manguririe mubunge wanyu wa kuria Nyahururu ogwe kana mubunge wa kuria Laikipia West witagwo Wachira Karani uria tugukorwo nake kiu ningukuriria mundu gwitwo Charles Doga mwitwo mwarimu teacher geithika muno na ndakuona Bishop Paul Jega wa AIPCK geithika muno utiri hindi uri waga gutuma ndumiriri geithika muno haya mundu gwitwo Peter Mathenge ambio geithike muno Peter Mathenge geithika muno wi kundu gwitagwo kuria Nyeri andu ingi makuwi ta mundu ugwitwo andu ingi makuwi ta Shikuku kana Martin Shikuku wa mwena ucio wa Nyeri geithika muno na Ngai akurathime John Kifuna geithika muno na mundu gwitwo Christopher Gitau kana Buda geithika muno na ugethirie athuri othe arika ria baba wanyu ta Kariuki umageithio othe ni mekwimenya ta ithe wa Kaniaru na ithe wa Miritho na ithe wa Muroki ni mundu gwitwo Wanyeki wa Ratiri geithika muno ndakuona na mundu haha ranjira etagwo he mundu ranjira ndimugeithirie Bishop Mwai mena Apostle Kiongo me haria Jesus Winner geithikai mundu gwitwo Bishop Mwai mwena Apostle Kiongo ni mwageithio mwe Jesus Winner rekethi haria YouTube huti andu eri nigetha njoke njikirie Kamau Mwaro thutha wa kahinda gatakiri coho haria YouTube ni ndirona mundu gwitwo Nixon Bro Ndugire Ernest Batia Isabella Wambo Jane Kafui mundu gwitwo Githenya wa Kamune Koigi mundu gwitwo Kimani wa Nyakahura Fidelis
Kamodia ndathoma ritwa ria ndikitwo art kogo ndukarigo ni David Thairo ona yageithika muno na mundu gwitwo mundu gwitwo Palma W6T geithika muno uraigo geithirio your wife Emma ekule kwitagwo uthaya Ernest Batia na Joseph Kamau geithika inyuothe hatari gucagura ona inyuothe mwandikite ndumiriri kugerera haria YouTube channel itu ya Inoro TV. Karibuni sana Kamau. Kiharo ni giaku. Thengio. Yes. Riu ri gwamba ukuhe ngeithi kuma kuri andu atatu. Wa mbere ni jaji. Jaji ugwitwo Joseph Mugo. Wa Kamau. Wa kuria Nyandarua. Joseph Mugo. Ajirire ngugeithie muno na neroragera Inoro TV jaji Mugo. Nui kwi Mugo ere jaji. Kuria twarehetwo ria watuheire muthigi. Ni atwarirwo kuria Kajiado. Wa migunda. One na riu jaji Mugo. Joseph ona kana wa migunda. Na wa kuria Nyandarua. Haiya. Good morning jaji Mugo kuma Nyandarua. Thank you. Edete Inoro muno na magatheti. Very good. Na rimwe ni tutumagacererwo. Rimwe jaji na kagacira virtually. Wetu thikiriri ndugatutige. Thank you. Ngeithi icio ingere cia mundu gwitwo Wajakoya ari haria Farigito. One kuria Gatundu North Kamwangi. Na indo ciaku ndina cio. Farigito. Na ndoiga uguo ri no nyita ria ndoiga. Ndanyita. Kuma kwi Wajakoya. Itheka muno Wajakoya. Ndawathie rutha nigoka gukuona. Ngeithi icio ingi ni cia bosi itu ugwitwo Lincoln Njogu. Yes. Mugeithike rucine muraruta ira mwega. Na ni endete tafarire no muno. Lincoln Njogu. Yajira ndimugeithie. Mundu ucio Lincoln Njogu ni umenyaga akona sauti nzito sana. Sauti nzito ya Kiswahili. Haya, mundu ucio ngiri ni mwalimu we kuria Mombasa. Ugwitwo mwalimu Mugo. Arauga atiriri rwagi rutigitureire muno guku niku Mombasa. Aroria rwagi rwa Mombasa no rurume mundu kahora rutekunina. Ona riria kira rugubwagira ni muhahe gutigikoro barukirite na rutuma mundu agetoro na arakare. Koguo arimu mekuria Mombasa ri ni maranyarirwo ni rwagi no he kanyamu gekiragwo no ndigugikagathiriria kehoka igataga rwagi. Koguo mwalimu Mugo thana na kanyamu ka kuigata rwagi rutiga gukunyarira ni rwakunyarira muno kuria Mombasa na no rwagi he andu aria ruriaga ti andu othe. Njigua kwa andu thakame yao ndiriagwo ni rwagi. Rwagi kwi mundu uria rwikaga ati ni kurumaruma rugacama rukaigua ina tofauti. Tariu ri mundu ta tabu acha mucembe ni ruria mucembe muno njoria kurio muno ni rwagi na niguo abuda ngire one rwagi rwendete mucembe muno jeri mucembe geithika muno agire tiruma mundu wa ndanyita wa ici nduru Uguthire na gikano ndio niki rwageithio ni riri ndagitari ngesho na werwo ni Kamau neti utume ndumiriri yake ya macakaya kuri mundu gwitwo family ya Betty Bayo tondu Kamau neti aranjira ati ndagitari ati athikagiria rwimbo rwake rwa 11th hour college ego kuna Nairobi University. Pole sana kuri family ya Betty Bayo. Yes. Ngai ndoragio kiuria niguo Betty Bayo ahuruke ohoro ni turamwendete muno Ngai aramwenda makiria. Pole sana kuri family. Pole sana kuri ciana mwiyumiririe hekeretu yake gekaga content getagwo Sky. Pole sana ni rwakerorera acha dikonete ni rekeretu yake to Sky Victor gekaga content kau niko karatuma andu marire makiria iro na kona negatigwo tondu andu makoi na ni identifyaga nako anyway reke turekiria hau twambatikiria Kamau cokererie na ngatheti no muthoi mukenu today you are happy ndire na undu umuthi na nigukwira kaundu handu ndirari ndirerirwo ndiraiguire ndireyoneire maitho nyonera gutunjiguira kanua ndamenyire kaundu ndamenyire ritho nyonera gutunjiguira kanua nawe kanua tumia kiki ate gutunjiguira ritho nyonera kanua nawe kanua ine hekagwo kanua ki tumia tumia akia mwana wa Gathaku ndeja hiko edi yathuire kunyotio
Happy 10th anniversary Inoro TV. Nitukenetio muno ni inywe makiria ni uria mwahotire kuingira ginya mashinani. Aciari aitu riu ni mahotaga kumenya mohoro ona ta mami hari ari ingimuhurira thimu ndimuhe ohoro muko mutaugite anjiraga ndiritikia ndona Inoro-ini na ni mutumite ona nie nyine rwimbo ruria ruinagwo kuri aciari aitu matakinyire ni mutumite nginye kuo. Thank you. Ni Kenya Brosi na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Diremodikagereria na ndauga kinyo hikio dirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Nienda premium mweno, nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha Premium Kavagara, neo premium original. Aterere, haya he premium mwere kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga, ugiaga gukorwo na premium original. Wedega premium original na ni akavagara. Ogodore na premium original, jokalia pesa siako. Nindi na premium yengi. Mabunjeria mamenye. Premium original neno ya kavagara na yangano ni yenu. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kureha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Malahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Citizen Duke, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Kana wewe utiri undu urahota kuona uhikitwo maitho ni gikeno gia gutuika wa family iyo Tata uria megukorwo magithungutha na nitia mderimia ni Sona we mukunyaniri na riu gutigirira ati onawe ni ndakumburania. Hoya kuhoya gai kwenyihirie ukana nigere hinya wa gukugoca ona igigakura. Ungenda kwigwatura rwimbo ruru utasikiza tuni yaku ihinya *812*789# no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe.
Njoroge wa Githĩnji. Oi. Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, kũmenyeka rĩ ti kũriga. Kũmenyeka ti kũriga. Nĩ Gĩkũyũ woigire. Nĩ ũraigua marume matembura. Ndĩkwĩra nĩ matũ macio. Marume matarĩ mbura. Nĩ ũraigua mũndũ oragire nyoka we agĩtuĩka nduĩra. Aca. Aya ndio ndaigua akĩũraga nyoka agĩcoka gũtuĩka nduĩra. Icio merie. Icio merie. Nĩ wega. Ndũkanorage nyoka utuĩke nduĩra. Utuĩke nduĩra. Don't kill a snake to become a serpent. Nĩ wanjĩra o kaũndũ. Na mũndũ mũgĩ-rĩ ndarĩ mĩhere ũhoro. Nĩ Gĩkũyũ woigire nyoka na nduĩra. Na nduĩra. Marurume matembura. Tani tumuramure ngathĩti Njoroge witũ. Tondũ gwĩra twageithio nĩ mũndũ witũ Joseph Mathenga wa Kabirũ. Thengio mũno twageithĩka na Asante Jaji Mũgwara atwĩrorera ngari nĩ athiĩte wĩra. Rĩu aratwĩrorera kũrĩa digital. Citizen digital app. Mũndũ wa bata mũno ũcio kuma kũrĩa rĩrĩ Nyandarũa. Na Nyandarũa nĩ mũrĩ atongoria. Haya tũgire ngathĩti-inĩ ngwĩre atĩrĩrĩ. Kũrathiĩ atĩrĩrĩ. Na nĩ ithuĩ tũmũheaga gĩa kũrĩa. Ndona anene a ciama cia arutani-rĩ he KUPPET tongoragio nĩ Akelo Misori. Nĩ Misoi. Misoi. Yes. Na ũngĩtwo Collins OU. Ũcio nĩ wa Nati. Harĩ kĩama kĩngĩndio nĩ kĩragiria hihi wanga kũriganĩrwo kĩtagwo KUSNET. KUSNET nĩ kĩao. KUSNET nĩ Kenya Union of Special Needs Education Teachers. Arimũ arĩa mathomithagia ciana iria ciĩna wathe. Ta thukuru nyonaga harĩa Kasarani. Kise. Rĩu andũ acio othe Njoroge-rĩ aingĩ ao mekũrĩa Mombasa mũcemanio nĩ wayorona magĩtũtũmĩra message. Mweri ĩmwe mweri wa December mwarimũ nĩ akoima thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa Minet, cover ya Minet. Tondũ nĩ gũthira arathira. Mweri wa December mwaka ũyũ aingĩre thĩinĩ wa cover ya SHA. Kumbe SHA marekire atĩrĩ maraiguana na atongoria aya a arutani. Marerire arimũ atĩrĩ no tũmũthondekere kamũbango kanyu special gegũkava nginya maũndũ marĩa marakavagwo nĩ Minet. Marerwo na maraiguanĩra. One no he mwarimũ ũmwe ararũgamire arauga atĩrĩrĩ marĩ kũrĩa Sheikh Zayed Hall kũrĩa Mombasa. Mamas nĩ kena Gĩkũyũ mamas. Kũnyuguna. Mamaring. Nyugunyugu. Kũrarĩ na nyugunyugu. Ndikigo nyugunyugu. Kũrarĩ na nyugunyugu kũrĩa Sheikh Zayed Hall Mombasa. Na ndikanĩrwo wathi ũkarĩria ndũĩ mena nyugunyugu ndũmenya nũ ũranyuguna. Ndũramenya nũ ũranyuguna. Ũcio wĩna ũranuguna. Kũrĩa ũguo wa marora wĩ haha igũrũ-rĩ. Ndũngĩmenya nyugunyugu. Nĩũramenya. Rĩu nyugunyugu icio-rĩ arimũ maraugire hihi we ũratũruta Minet ũtũtware SHA ũhoririe ũ. Nũ wakwĩrire? We were not involved in this transition. How can something this important be signed behind our backs? Arimũ nĩ maranegenia atongoria ao na makamera atĩrĩrĩ na tondũ nĩ tũĩ nĩ mũgatucaria mũgĩcaria ũtongoria wa ciama ici cia KUPPET, KUSNET na Natire nĩ mũgatũkora. Nĩ mũgatũkora na nĩ tũkamuonia rĩrĩ kanyoni wa ng'ethe. Reke tuone nĩ maũndũ marĩkũ marĩ mũbango-inĩ ũcio marĩa page 5 marĩa hihi rĩrĩ anene aya matongoretio nĩ Akelo Misoi na Collins OU. Nocio wa KUSNET aretwo atia? Wa KUSNET ndinaheo rĩtwa rĩake no nĩ kĩama gĩkĩrĩho gĩtagwo KUSNET na marĩ Mombasa mũcemanio wa rĩrĩ arimũ anene a cukuru cia primary nĩ kĩama kĩao gĩtagwo KEPSHA. Wa mbere tuge atĩrĩrĩ twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ maiguanĩire rĩu maracokire gũthiĩ kũmera ira nĩguo rĩu mara break ndeto kana maramahire mohoro ma hinahi atĩ thirikari nao nĩ maiguanĩire atĩ arimũ arĩa nĩ thondekagwo mũbango-inĩ wa SHA kwambĩrĩria mweri ĩmwe mweri wa December. Nĩkĩ gĩkĩ gĩthĩinĩ wa SHA wa Gĩthĩnji tatwĩre kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ marĩheo kĩndũ kĩrĩa comprehensive coverage for the principal teacher spouse angorwo nĩ ũraheo comprehensive kana ũrakavwo kila kĩndũ wĩ mwarimũ mutumia waku na ciana ithano kana muthuri waku spouse spouse no akorwo muthuri kana akorwo mutumia no ngenda kuongererwo ciana ingĩ kana mutumia ũngĩ wongerere thendi. Haya dependents with disabilities covered regardless of age. Gũtekũmakania mwana ũcio ũrarĩhĩra kana mũndũ ũcio ũrarĩhĩra nĩ arĩoyagwo mĩaka yake ĩtekũrorwo. Haya mwana wothe ũrathoma rĩ nĩ egũkavwo nginya mĩaka 25 yakinya mĩaka 25 rĩu erũgamĩrĩre. Ngũrie Njoroge rĩ dependent rĩ no nginya kũrĩa mwana waku ngwĩciria mũciari waku ndwagire kũrĩhĩra under normal circumstances ndwagire gũkorwo ũkĩrĩhĩra mũciari ndwagire gũkorwo kũrĩhĩra. Aca ta rĩu niĩ rĩ na mami nĩ mũkũrũ rĩ ndingĩmũrĩhĩra no mũrĩhĩre specially rĩu ũrĩhe mbia no ndagĩkavwo nĩ kava yaku ĩrakava mũtumia waku na ciana
ciana nĩ dependent nĩ dependent na tũheo nginya ciana 5 ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ kaveno ya SHA-rĩ nĩ gũthiĩ mũno thibitarĩ 9,600 ũkĩringithania na Minet ĩrakavaga tu 800 na Minet no mona meha kĩanda haha mũndũ abakĩra Minet ĩrarĩ na thibitarĩ 800 rĩu mwarimũ ũgũkorwo na gũthiĩ thibitarĩ 9,600 nĩko kwega haya ĩno ya rimũ ĩno Jero Special rĩ ndĩgũtwara mwarimũ thibitarĩ ya private ya thirikari ya kanitha nĩcio ciĩtagwo mission na nĩ kuma level 2 nginya level 6 hakinya nĩ ũhoro wa gũkoma rĩ maũndũ macio nĩ mĩtambo nĩ ĩrahũthĩka nĩ automated ndĩretinda gũthiĩ kwarithia raini anga wĩke atĩa ĩrĩhũthagĩra kĩara gĩaku ĩkorwo ya automatic haya nĩ kũrigitwo kũrĩ mwarimũ ũrĩrigitagwo na andũ aku mwana mwarwara nĩ kũrigitwo gwa kũinũka na gwa gũkoma ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgĩa mwana na ũgima wa mwĩrĩ wĩgiĩ kĩ ũciari tiguo maũndũ macio nĩ mabata mũno nĩ wona mataneti Njoroge ndũkanathake nayo haha wĩigua mũndũ nĩ arĩhĩrwo 100 nĩ mbeca njega ũndũ ũcio ũngĩ nĩ magego na maitho magego kwa andũ ta Dr. Irũngũ wathiĩ kwa Irũngũ harĩa Jogoo Road rĩ nĩ ũkũrigitwo oncology nĩ kĩ nĩ ũhoro wa mũrimũ wa cancer renal treatment ni horo wa higo physiotherapy rä tiå rä gå gä thondekwo mahä rehabilitation for drug substance abuse ä no nä yo ya nä rehab wamä ta rehab andå mamä rehab aya mararä rwo nginya rehab aya må ndå akanyua konyå gwatuä kire må rimå tene konyå konekaga tarä uraibu kana tarä rä rä wä tagwo atä tarä raha no rä u konyua wona må ndå må rä u må ndå ranyua må thenya rä nä kå rwara na ĩrabatara gå twarwo thibitarĩ athiĩ thibitarĩ mwarimũ rĩ nĩ arĩroragwo kaveno nĩ ĩramũrũgamĩrĩra ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ wĩ mwarimũ nĩ ũrĩroragwo o mwaka rita rĩmwe we na mutumia waku kana muthuri waku na nĩ free mũtirarĩha mũkarorwo cukari Njoroge mũkarorwo ũhoro wa cancer mũkarorwo pressure mũkarorwo ũhoro wĩgiĩ higo na kĩrĩa na mahũri na ini ona ngoro tarĩ gũkũ nĩ tũroragwo gũkũ nĩ tũroragwo by then no mwaka nĩ tũroretwo mwaka nĩ mokĩte akakwari tene kana last year mokire December kana January na ndio nĩkĩ ndiahotire gũthiĩ yo ya nĩ aritarĩri na thiĩ na nĩ thiaga niĩ ndĩ nĩ bata kũrorwo tarĩ mũrwaru ĩni ũkarorwo kila kĩndũ twende ũgĩtwakĩroragwo nginya HIV Ore HIV ya voluntary ya voluntary HIV ya compulsory no athia gari na tumetha tuinge by the way ukarorwo guku ngiguothe no kori atiri ni kwenda gutonya haria no watonya ni no rugo thina ni gweterera maumirira hau ni horu hakohe haritu kawe kuwaga acha tikwekuwa metheka bona yo ngithimwo ona tathimwo yo na mukenya wothe ona utarekuwa gweterera ni kuri guoya we mũndũ angĩgĩa ũgwati kana mũtino woneke hihi wa barabara kana wa ndege nĩ arĩgĩragwo hau na njĩra na ihenya mũno emergency evacuation by road or air specialized surgeries and critical care ni taruge korwo na murimu na ndu muritu ni uguthondekwo guthie kurigitwo nja wa bururi ni murimu wothe utangithondekekera Kenya ri kaveno ni ritwara mwarimu nja wa bururi na ni arihe koragwo up to 6 weeks na agacoka agetikirio guthi na a medical escort for one companion normal delivery kugia mwana na njira iria ya kawaida ni 10,000 haya mwarimu nja wa bururi ri kana athiete nja wa bururi ri ario mukave ni mukave haya nemo delivery ari taragirwo 10,000 ko CS kana guthinjwo ni 30 na ndio ni kiandu gene marenda CS muno ngeigua koja na menye kaingire kuringana na marigitari ri ndiakoragwo tene ndi ari elective ni kuga atiriri ni gucagura kaiga atiriri ni ngwenda gugathinjwo tene ndi ari elective ari emergency iya tikire nginya mundu ni agia ohanda mutumia ni arathia kaiga atiriri ni ngenda one haya dialysis ni guthambia higo kana guthambia thakame o ithambia mundu ni aririhagirwo 10,650 haya oncology care ni ugire ya cancer ango wina cancer ni uriheagwo thirikari kana SHA ni rikurihagira 400 o mwaka haya critical care ni hĩndĩ ya ICU kana HDU 28 o muthenya kwa ihinda rĩa thikũ 12 mũndũ angĩbatarania gũthĩnjwo ũndũ wa mwanya nĩ 1,100,000 ekũrĩhĩrwo thibitarĩ goro atĩa
we kwĩ goro mũno nona gũthĩnjwo kwĩ goro nona taruna ICU mũndũ arĩ hangiri 28 per day ndiguo ndona haha no ratarĩrwo thikũ 12 haya mwarimũ agĩtukania gũthiĩ rũraya gũthi kũrigitwo o mwaka nĩ kũrĩhĩrwo ciringi 500 ruta imagine atĩrĩ kama nona ICU thikũ warĩhĩrwo thikũ 12 na rĩngĩ ikare mweri mũgima haya nĩkĩ ũtarĩrĩhagĩrwo ndũrĩrĩhagĩrwo ũgĩthi gũthondekwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩtahetwo contract nĩ SHA wetwara thibitarĩ na ndĩrĩ thĩinĩ wa SHA ndũkũrĩhĩrwo haya wenda gũthi gũthondekwo na ndawa iria ciĩtagwo habo ici ciendagio na ibũyũ wanyua icio ndawa cia ibũyũ ndũkũrĩhĩrwo nĩ mũndũ haya ũngĩenda gũthi kuongererwo nĩ kwĩta nyamũ iretwo cosmetic surgery kuongererwo na gũkũ thutha kũhana ona kwĩmongagĩrwo nginya gũkũ gĩthũri kũkahana atĩa kũhane chupa hane wina umbo la chupa rĩu mũndũ ongagĩrĩrwo atĩa na gũkũ thutha kwĩ mathecagwo cindano kwĩ mathĩnjagwo gũkongererwo nyama gũkongererwo nyama rĩu iyo ĩtagwo cosmetic surgery cosmetic surgery na ũmenye we ĩreha thĩna tondũ no irekanie ati ũngĩthiĩ ũthondekwo icio imwe rĩ ndũngĩikara thĩ for 1 month ũrĩturagia maru thaa ciothe no kome na nda tondũ gũtiĩ kũranyitana tarĩ mathĩna no kwĩragwo mwendio ũthaka rĩ ndacayaga icio ndũkũrĩhĩrwo wathi gwetha ũthaka ũcio ona ũngĩenda gũthi gũthondekwo nyamũ ciĩtagwo experimental non conventional procedures tũrathiĩ gwĩkwo maũndũ matekagwo kũrĩa kũngĩ rĩ ndũngĩka atĩ wehe ndawa rĩ wehe ndawa nĩ hathi harĩ kando biũ na mathatũrore ũngĩenda kuongererwo kwĩna advantage nĩkĩ ĩtagwo atĩa ĩno SHA ya arimũ rĩ ĩna advantage gũkĩra Minet tondũ nĩ reka mĩtũkĩ ĩna ihenya SHA ĩna ihenya gũkĩra Minet ũhoro wĩgiĩ mwarimũ ũgima wake wa mwĩrĩ rĩ nĩ ũrakuo na ũritũ mũno mabataro ma mwarimũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ mararũmbũiyo na njĩra igũrũ mũno nĩ SHA gũkĩra kũrĩa mararĩ mwarimũ nĩ arĩroragwo na ũritũ page 2 Njoroge nĩ ũndũ wa mathaa nĩ tũikara he mwarimũ mũno rĩ ndĩrerwo high court kana igoti inene nĩ rĩratwarĩirwo cira nĩ mũkenya ũretwo Eliud Matindi aroiga atĩrĩrĩ Douglas Kanja mũnene wa thigari rĩ atige kwandĩka thigari kana kuoya makurutu na jaji aramũigua na araruta order rĩu makurutu matikuoywo kũringana na ũrĩa kwanĩrĩirwo atĩ mekuoywo mweri mararĩ mweri cigana next week mweri ũtũrĩ next week thigari 10,000 rĩu igoti nĩ rĩrarũgamirie mũrata witũ Douglas Kanja ndekuoya borithi na rĩu ũndũ ũrĩa ũrakũmakia nĩ rĩrĩ the process was suspended on October 2nd. No, October 2nd no arugamitio after a petition, a separate court petition at the Employment and Labor Relations Court raised procedural concerns. Weeks later, the Labor Court ruled in favor of the IG and quashed the advertisement. Ciro rĩa watwarĩtwo nĩ Harun Mwau na igoti rĩkiuga IG nĩ wathi na mbere na kuoya borithi na agĩkĩra gĩtangatho tondũ commission iyo ya borithi rĩ nĩ yabĩte gwĩkĩra gĩtangatho gĩa kuoithia makurutu gĩgĩkanjwo nĩ igoti rĩu nake Kanja aheo watho etĩkĩrio nĩ igoti rĩa mawĩra na rĩtwa rĩa mawĩra na wandĩkani nĩyo Labor Court rĩu ningĩ rĩ nĩ safithĩtie ngathĩti-inĩ ya last week na akoiga atĩrĩrĩ nĩ akoya thigari 10,000 kuma mweri 17 rĩu igoti o rĩngĩ na rĩo mũthenya wa ira rĩrauga aca rĩu ngarigwo atĩrĩ kaĩ magoti marutaga wĩra atĩa igoti rĩrĩ no riuge ũũ nĩ wega rĩrĩ rĩngĩ riuge ũũ ti wega tũthiĩ page 3 tũthiĩ page 3 nĩ ndeto cia kĩeha mũno nĩ cia kĩeha tũkambĩrĩria na cia Betty Bayo andũ arĩa matamũĩ rĩtwa rĩake rĩa gũciarwo etagwo Beatrice Mbogua na etagwo Bayo Betty Bayo arahurũkire mũthenya wa ira rũcinĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital her former partner Pastor Victor Kanyari nĩ orerire ngathĩti ya Daily Nation atĩ Betty Bayo akoretwo na mũrimũ wa leukemia nĩ thakame kansa ya thakame na nĩ ararĩ HDU kũrĩa Kenyatta nginya kũhurũka gwake ira rũcinĩ thaa 11 cia rũcinĩ nĩguo Betty Bayo arahurũkire thutha wa kũrĩa thibitarĩ ihinda rĩa kiumia kĩgima na rĩu kĩrĩa aragire kĩndũ gĩtagwo excessive bleeding mũrata wake wa hakuhĩ mũno na no ngũmenya arata acio ake rĩmwe nĩ Betty Maina nona Betty Maina mũmbunge wa Murang'a nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno na nĩ oraragia handũ-inĩ ha family na araiga nĩ ora breaking news atĩ mũndũ gwĩtwo Betty Bayo nĩ atũtiga
na aracokire arongerera atiriri Beti ni arakomete thibitari haria AR na ruwe hirwo ri niguo aratwarirwo Kenyatta. Beti Bayo no ekaine muno na kwina nyimbo cia kigoco cia ruthiomi rwa Gikuyu heru bonire rwendetwo muno rwetagwo 11th hour ru ni ndiro wewe nyimbo icio ingi ciake ni ta gaiti mundu atasimama nawe na ni kuhandwo. Gatheti iratwira haha Mwini Ben Gethae ni araugire family ya Beti Bayo ni gukura kirekereria official burial and funeral arrangements soon. Ni andu ni makoro makirwo ni kukurashamanio na mifango yothe ya mathiko igukorwo itari atia kuringana na Mwini wa kigoco gwitwo Ben Gethae. Tukuthio na mbere na kuhe family ya Beti pole sana utomade wendi cia macakaya pole sana mundu gwitwo Beti we murata no rari murata no guturorio murata pole. Haya hau kianda ni Bishop Philip Silumeti wa kanitha wa Catholic aratugatire miaka 50 ona kene atutiga muthenya wa ira aciarirwo kuri account ya Busia 1937 ararete 90 then ko ni 2027 niguo giakinya 90 kwa wale na miaka 80 na niwe kaina muno na riri Sulumeti kwambiriria makanitha na mathibitari na mathukuru ni atigaritwo inene muno ni atigaturutira era muingi muno Njoroge wa kwambiriria makanitha ma Catholic kwambiriria mathukuru na mathibitari. Bishop Philip Sulumeti, rest in peace. Thesha ginya page rero utakogararia page 8 no utana reke gukararie njitikiria gukararie ni sawa urugame page 7 nigwetekera urugame page 7 kama uko na wici wongererekete uici muru muno wa mundu okakaya identity yaku akoya identity yaku agathia koya roni kana akendia mugunda kana akendia kindu na undu ucio ni urarema ni kio kuratuika fraudsters era mekuo ri mara exploit weaknesses tukoretwo nacio ciĩgie uhoro wa mitandao Kenya tutieta kurora mitandao itu na information itu kama uhindira wathie nyumba-ini ici nene cikoragwo kuo waneana ritwa riaku waheana namba yaku ya kibandi namba yaku ya ngari na namba yaku ya thimu guti kindu kingi witigetie mundu angioya information iyo ame manipulate ta imagine uthiaga ukona soja akwira atiriri innocently akwira atiriri kama u turada namba yaku akandika namba ya ngari yaku kana iria woka nayo thiro akandika namba agacoka agakorwo na ukandika namba yaku ya thimu agacoka ukandika namba yaku ya kibandi niki kingi witigeirie hada ugacihitithania niona niguo njigaga hitithania tia kuheana namba ciaku ciothe tia wetio namba cia thimu no ruwe gucoka ningi tondu one of the reason yari no because ya ati ko nyumba ngihia kana kugia mutinori ni ukumenyeka ri kana ukumenyeka kuri oriri what would happen ti nyumba ciothe iheaga na tiende ciothe uko mwaki no uici ukoragwo kuo muthenya ruha ndona andu ingi muno mathiete nginya makagirwo ati ona mundu amenyaga ni kundu namba yaku yahithirwo kana undu maundu maku mahuthikire rigi kwendia mugunda uhurirwo thimu ni DCI undu toy na by the way kana he maundu nyona andu makigino nona ungite kibandi no agirwo report uga ku report kioneke kungi ndio ni ukagirwo ni ugitaririe koguo mumenyerere ugiwa ubia go kibandi yaku nikioria kana ndwe haria kiri no ru kagita ithitithana tukirora kibandi kuria kiri noko nikioirwo na gikio ni mundu na githia ika kiundu ru ugakora ugithiko gukomba bia bengi wiri tondu gikombero te wina thire wa help kana wa kire kwa jocoke umenye andu aya mena digital lending apps ri ici cia thimu ri cirekiuria mundu maundu maingi wewe manegera kibandi yaku na namba ri ni uguo wagithegi page 8 ri ni turatanyite mugeni kuma America Vice President wa bururi wa America J.D. Vance ni turatanyite ne guka guko muthiururuko-ini wa shera ria kidiplomasia kuria South Africa cokio ke guko Nairobi no riu ndeguka niyo niki president wa orekire atia President wa America Donald Trump araugire atiriri America ndiguthie South Africa tondu South Africa ni ranyarira mukaburu ndaririkana kuratukia bururi wa South Africa ni uranyarira athungu athungu by the moneti urugo kura South Africa riu tondu de America ndigutumana ku uri koguo no ndegwika atia ndekuma kwao koguo ndeguka guko agiragerire Kenya agithie South Africa ikana agiraimire South Africa agere Kenya acha kuratukire ndeguka ni turetereire muno oke tondu he mawira maria tukirutithanagia na America no riu kuringana na minister witu wa maundu maja wa bururi Musalia Mudavadi ni ati Vice President wa America J.D. Vance ndio korwo agiuka guku haya
Ogethika ratathi namba 12 Mr. Githinjire haria kianda niho muno ndina bata naho ri hena nyamu irathamio kuma Kedong Ranch kuria Naivasha he mundu ajire no etagwo ndwiga etagwo Njagi kwima mita Njagi ne ndwiga na Njagi nio Njagi ene giraffe giraffe ni tio Njagi ni ndioi tondu Wambui Murindo ni zebra zebra ni etagwo Wambui Murindo so giraffe no mite ndwiga kana Njagi ne iyo no murone githamio kuma Kedong Ranch citwarwo Nairobi National Park cirare oko Nairobi niki tondu mugondo mwe goretwo Kedong Ranch ri na waigwa ranch Njoroge ri tibundo waikaigana rimwe Kedong Ranch yumete Mount Longonot igathie Hell's Gate National Parks towards Suswa in Narok and Kajiado counties kidu kinene ni shamba nene muno kura tuka shamba no niraga yo na riu ri guku mugondo ti wa nyamu ti wa guikarwo ni nyamu riu ndi ate kuraga yo ri andu no marathie marahita nyamu ici kuguema na mwe no maraciuraga na tondu titiba guku ti kwacio ri nikio cirathamio na to ici tu ithamitio taru ni guthamitio makiria ma zebra 200 ugathamio makiria ma giraffe 10 gatata 40 na tuthia igana rimwe na wirosho rarutwo ni KWS na marauga tukiingira mwaka uyu ngiri marenda uko mathamitie nyamu 1000 kuma Kedong Ranch cirehwo guku Nairobi yes kogo ni tondu ni kuraga yo kwanjia guikarwo niguo ndio we how do you need kana maraherio niki ndio kwa rihoro wa mugondo ucio ni tondu no ni waigwa mugondo ucio ti registered wildlife conservancy ogwati uria munene muno wi haha ni riri poaching ni kogwima and uncontrolled land use wakora ati matigeta kugiriria andu huthira migo yani gutire na mutaratara mwega kurora mugondo ucio rahuthirwo tondu mugondo ucio ti conservancy ti wa kuigwa nyamu ti wa guikarwo ni nyamu mugondo ucio etagwo Kedong Ranch page 23 anyway it's only 4% of Kenyans magona million commercial mortgage. Only 10%. Only 4% ya andu aria maikaraga bururi wa Kenya no magona shilingi milioni 10 cia kwigurira nyumba. No menya mortgage ni kuga ni kuriha na thiri ni kugura na thiri. Ti ati ni milioni 10 ati acione cie cash. Ni akorwo ati no ate guciona thutha wa miaka igana ona. Tariu nyumba ya milioni 10 Njoroge ri. Muratagu uria wakaga nyumba etagwo atia? Sami Digoro ri. Nyumba ya milioni 10 Digoro agitua gukwenderia ri. Ni nyumba igana atia hihi? Dioi noga kana aria makaga nyumba tatu ire nyumba milioni 10 ngigura nyumba igana atia? Noga ya 2 bedroom kana 3 bedroom. Nekoro flat ti ika. Ugitua kugura nyumba yo Njoroge ri. Uthie kuria kwa mortgage ri. Kurigana na Central Bank of Kenya ria iratwira haha ri. Ukuriha nyumba yo na ihinda ria miaka 11 at an interest of 14.9%. Kaitha fulire nyereta mathafu maya muno 10 years 11 years kajoe calculator leo nyereta maundu maya muno na mundu wi hau oi mathafu ma mbeca tuteithiririe nyumba ya milioni 9 urihe na ihinda ria miaka 11 na interest ya 14.9% per annum. Ukuriha mbeca cigana mweri? Ndingihota gwe ndimenya mathabu uria mataragwo. Na ari koga cine hakwe ni anga tuteithia. Tondu riri no igwa 14% ukuriha riri Njoroge ngirigana ria 40 o mweri. Tatara hau ngirigana ria 40 140 ndukikete ikaithafu 140,000 times 12 times 11 140,000 times 12 times 12 ni mwaka omwe times 11 sio kabisa cigana 18.4 milioni mortgage ye goro muno it is too expensive na wanetwa milioni cigana kenda nyumba ya milioni kenda wa miri hana kwe 20 double
nigetha heo mbeca icio ngirigana ria 40 ri urabatara gukorwo ni urihagwo mushara wa 400 ma 20. Yes. Nigetha tondu thirikari yoigire no nginya woya roni ri no nginya winokie 2/3 ya mushara waku. Niguo? Yes. Ti no tena tuyaga roni bia ciothe. Na wenya kama udona atia. Nona hari andu 100 hari andu 10 Kenya. Tandika hau, tandika dikero ni ndeto ciakwa. Hari andu 10 Kenya. Andu umwe na nuthu no mathukumaga makiria ma ciringi 100 rimwe guthira iguru mushara wa kwandikwo. Atia kinyweri. Tondu 85% of Kenyans earn less than 100,000 per month. Koguo ta imagine 85% of Kenyans. 85 uthi woya andu 100 rimwe no ngenda kuhuthirwo wega ri oya andu 10. Andu 10 woya andu 8 marihagwo mushara wa ciringi 99 gucoka na thi. Ni wona hari affordable housing irokira? Yeah. Nona? Tutihana ini ne? Tugiro twigurira nyumba akenya matingihota kwigira nyumba. Ndungihota. Tiaruge mangihota. Ona mbeca icio kuruta ku. Nigetha aiko mushara ni 99 gucoka na thi ri andu 8 hari 10 ri. Hakuhi kenda. High interest rates. Yes. Strict eligibility criteria and low income levels push most households to rely on short-term, high-interest personal loans or informal financing, which are not ideal for long-term housing projects. Ni nyumba ndungihota gwaka na mbeca cia raithi cia kuya karuni ka hakuhi ta nduthi woya emergency. O rero ya roni rwa kuriha na ihinda ikuhiri no guo rwina goro. Njoroge. Taruga roni rwa taru mundu agingira taru andura marandiko taru Gen Z guku no. Tugeta Tiriza Munyeki. Munyeki ti Gen Z. Tiriza Munyeki ti Gen Z. Haya, no, ni Mase. Ona Mase ti Gen Z. Haya, Jamal. Acha, ni Gitoga wa boy. Gitoga wa boy ni Gen Z. Taru Gitoga wa boy agiandikwo ugu arandikirwo ri. Agenda kugia na nyumba ri no amirihire na miaka 25. Koguo ni kuga ateko hinyiririo. Ni kuga Gitoga wa boy akagia nyumba 2050. Niwe gatwika yake fure. Ni ikaraga tondu wajia guikara ni guikara 2050 gakorwo getwo guka kama 2050 granddad guka kama Njoroge koguo muhoro wa nyumba ni serious yo kaidiraki oi mortgage yani mortgage guthaga double rathu kumira kiria chua leo na haria double ati urihe miaka 11 o mweri ni ngirigana ria 40 interest 14.9%. My friend, it's too expensive. Neduga na magi afford deto yo Kenya. Tika baba si de gore na goko matu. Gora kamugoda githio we yakira kanyumba kama fa. Okahora. Wajie thi. Nyumba cie goro muno. Kama gwetha mundu ada ajire atiriri milioni 10 tarutha icio ngene milioni 10 cash. No we yakire. No we gorere handu na wake. Kegwire milioni 10 ni ndeona mundu no agia gwake kila ndu mekaga ni kwenda gumendaga gwaka kwa goro milioni 10 ri ndwagi gukiria kiagia ciringi milioni 2 ugana nigetha riri taruwe na milioni 10 ri twaciumuraka agoraka Bangalore ona milioni 7 ni kuigana ugurite kia uguo Kenya kwina thina wa nyumba une ndetekera nyumba gutiri mundu onorera tirorera tha ici nya mitando-ini ungithura guikara gwake gutiri mundu ungithura gutiri mundu tangienda kuiguaga ati araingira gwake akaima gwake tondu kama mundu agikara gwake ri onena ciringi 500 esa wot komwe tagurie ri tondu riri ni urite na no mugure kiria cia 100 token cia 100 na murare mugure irio cia 200 muruge Thi neguo Njoroge oyo na no gwa gukombora ri taru andu makomborete nyumba cia 25 nginya 35 tuge 25 andu makomborete nyumba ya 15 nginya 40 wina 20 ko nyumba ri hago 22 no urarenja no kuraraja atiriri niki kirito muno mwako-ini niki kirito muno ni labor kegori kiuria kiu na njirenge niki kirito muno mundu akigia gwake wa mbere ni mbeca gucokania mbeca cia kugura mugunda mugunda niguo wi goro muno tondu wendaga mbia ciothe uci mundu ngitikira wake mugunda wake utari hitie kitukuri oneno turenderio ni andu a migunda haya wa mbere kiria kigoro ni mugunda wa keri ri wanjiriria gwaka ri mundu ni hotaga go save ni wonaga progress na ihenya muno gukira ukigura mugunda wanjiriria gwaka rori ya muthanga ni 30
iri gutindika handu haraihu roria mahiga ni gukuringana ihiga ratwarirwo ku na to nginya wake na ria ndarugo gwaka no uhote gwaka gukira kugura mugunda mundu agura mugunda warikia kugura mugunda ni horu mundu ahotaga kuona mwaka no guthika horana ni ukurikia tona no igire nyumba tari hakerangi no igire nyumba tari ngoroge no wikire tu floor ya ukorogo tari urekira tairo na dirisha wikire na mirango na wingire thegio na ndamakio ni mortgage mortgage na goro muno cia hamakio katwikiria tugicokereria mwiroreri tukumuramura ngathiti ya The Standard irereta arimu anene ya mashukuru principles from hell niko hell ni herero ishuaine umuthiri mukuigwa ma headmaster kana ma principal ya mekaga arimu good morning kuda jaheko gwikwatia horere tamenya miaka 10 gukorwo twi nawe na nduri wandekia thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi kimiti wa gitau tuturite nawe na nduri wandekia Inoro at 10 anniversary magacokia ngatho cia mwanya tugutura tukenaga nawe tugathie mariko-ini mbembe-ini mboco-ini nduri wandiga ugitikira kundiga niki ni ngatho mwiroreri witu na riu wikare thi tondu mwaka ukite turambiriria na murumo mweru tuthiete nawe nginya tumenye atiriri mabururi ma nanjari niki kiu mararima tutararima hai gwikwatia horere View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kwamukira rwimbo tiga kurira taskiza ciu thimu-ini yaku ikira *860 *280# noririkane Inoro ni mucie wa aini othe.
Njoroge. Dr. John nĩ andeithia njĩra atĩrĩrĩ ũngĩenda gwaka rĩu ndaici no wĩkire atĩrĩrĩ nona broti ici ciendagio haha ũgũre wagũra cia raithi rĩ ũgũre icio cia raithi ũgũre tũingĩ wagũra tũingĩ rĩ ũtũhe mĩaka 5 ũtwendie pesa icio hũthĩre gwaka arabu no tũgĩe na njĩra hũthũ cia gwaka nyũmba tondũ ndona nĩ ndaiguĩra andũ tha tondũ mbeca icio nĩ ciingĩha mũno na nĩ ndikwenda kwaria atĩ ta ndĩrahũra andũ a mortgage aca no nĩ tweka mathabu atuona itiguo na tuona 4% ya Kenya no mara afford maũndũ maya yani njĩra hũthũ cia gwaka tondũ gũtirĩ mũndũ ũthũria gũikara wega njĩra hũthũ cia kũgĩa na mũciĩ nĩwe nyũmba ici cia affordable nĩ thiru ta rĩu Rũirũ ndĩrerirwo cioetwo ciothe oneyo tiyo issue na nĩ wega ũguo thirikari ĩngĩenda ningĩ gũteithĩrĩria andũ ũhoro wa kũgĩa mũndũ gwake rĩ nĩ he andũ maroni handũ ha gũgwakĩra tarũ tuge handũ ha njakĩre nyũmba rĩ ihe mbia kana ihe access to facility ni sponsor joeruni nĩ tũkũbatara kũgĩa na ndereti ni corona rĩrĩ tarũ rĩ tondũ andũ aingĩ mena mĩgũnda kwao no na mũndũ rĩngĩenda kamũgũnda handũ kana we nĩ ũgũrĩte gabũroti handũ nĩ kwaga nĩ kũrĩ maũndũ metwo nĩ gwaka rĩu nĩgetha tũgĩe tũnina thĩna wa nyũmba rĩ thirikari ĩyo kana mũbango wa kũhe andũ rĩrĩ roni Njoroge nĩ wĩtia andũ me mĩgũnda koguo kiugo andũ mena mĩgũnda kwao rĩ wagĩthĩnji kana mũkakora mũndũ nĩ agũrĩte kamũgũnda nĩ kũrĩ maũndũ metwo nĩ gwaka Njoroge ti andũ aingĩ kwaja ta ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ rĩ tũtirĩ na gatĩri Njoroge andũ mena kwa andũ mena thĩna ndĩretĩkania nawe tamenya ndũgire nginya macerehe ma marathiĩ arume matirathiĩ ndaiguire ũgĩthiĩ ũtarĩ na kĩndũ mũndũrũme ndangĩ afford mũndũ abatara maũndũ matatũ food shelter na clothing ũtarĩ na shelter especially with boy child kwaria mamu na igua akĩhinyĩrĩrĩka ona kũrora family yaku karora ũkona atĩrĩ tarũ ũngĩtio thio kirini kana ona mũndũ takuwa nĩ athiaga ũgeni rĩ ũngĩmatiga ha mari kwa kũrũngarigĩrwo mũrango kũritũ maisha nĩ maritũ tuthiĩ ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ aikorwo kwĩ andũ matuĩkĩte kĩndũ kĩũru amwe nĩ principles principal nĩ arĩa marũgamagĩrĩra cukuru cia secondary gũthiĩ na igũrũ good morning principles nĩ mũthũkĩte mũno wa mbere mwatuĩkire ma dictator wanyu rĩ mwathanaga na gĩthũri corruption nĩ kĩna gĩkũyũ ungumania kũrĩa macukuru-inĩ ũkabira ate Kamau principal no aheire Njoroge rũtha tondũ mũgĩkũyũ no haroka oyu ndagĩmũhe kana hokele Mayani ndagĩmũhe kana hoke Fatuma kana Kibet ekomamena mũno ũkabira cukuru high heartedness ũhoro wa kũhũthĩra gĩthũri nginya mũndũ nginya ũrara mwarimũ ndũkĩmũhe rũtha na gũkoma mwarimũ mbere ya ciana ndoigwa no who are you nĩ makomagwo na menye kwaja rĩu menye kwaja nĩ harĩ disparity nene mũno principal nĩ rĩhagwo mbeca nyingĩ mũno gũkĩra mwarimũ wa kawaida hakona disparity ona kĩnyũrũrani ũgakora atĩ ona thukuru yo mwarimũ nĩ twagĩrĩire gũkoraga thukuru wagĩrĩire gũthiaga ũgakora thukuru ya secondary kana ya primary arimũ othe mena ngari urakora ngari no yao no ya principal na gathondekerwo ha kũigwo ha gũpakwo tenda ciothe cia thukuru rĩ nĩ ũraikia mũhuko nĩ principal handũ harĩa ndĩkwo wĩra kĩndũ kĩrĩ igũrũ promotion ĩrĩheanwo nĩ principal Njoroge principal matuĩkĩte andũ tukai principles from hell tareka tũigua ũrĩa manyarirĩte arimũ page 4 na 5 tondũ marimũ nĩ anyarire ũrothi kũhoya tu karũtha na rĩngĩ nginya nĩ kũrwara ũgũkũrĩrwo ritho tarĩu he mũndũ marauga na nĩ atigire warimũ arauga it was the most wasted years of his life nĩ ta maica marĩa ngiuga morĩire mũno nĩ marĩa arĩ mwarimũ nĩ atigania na warimũ ũcio kwaga heshima we mwalimu wa kawaida hauheshimiwi uthie gwa TSC nayo ndĩragũthikĩrĩria kũrĩa thukuru nĩ ũnyarirĩrwo Njoroge nĩgetha wĩkie kaũndũ cukuru no hakire principal nginya kuoya rũtha rũthi kuona andũ anyu kana maũndũ maku mũndũ ũgĩtwa Evelyn Mitei tondũ nĩ ũratuĩkire mũrũgamĩrĩri wa TSC kwa ihinda mũnyitĩrĩri acting kwĩna cira mũnene mũno wa arutani nĩ maragio nĩ maranyamario tarĩu he mwarimũ ũmwe erirwo atĩrĩrĩ nĩ principal atĩ we I'll never release you to any other school unpunished ndigetĩkĩra ũthiĩ thukuru ĩngĩ itakũherithĩtie no nginya ngakũherithia na nĩ mwarimũ ũcio nĩ aherithirio Njoroge arutithagio ĩra nginya weekend
nona kesi ya iria thomithagia kemu nicio cetokire wega KCSE. Wow. No igwa araruta wira uyu atari mukenu. Ti mukenu akiruta wira. Ati ni kurakia rucini mwalimu akariwa guthio thukuru iyo nie. Tondu athie gukora principal from hell. Ni gutiri kindu kita Commander. Kama unu gutiri kindu kigia mundu ta gwikira rucini ukimenyaga wathi gukora a very bad boss. Ni andu matitiga wira ni undu wa mishara. Ni boss ni agutuma othie. Tete tukiri bahati, we have good bosses. Yeah. We are lucky, we are blessed. Ati uko ni ule a boss who will understand things from your perspective. Ati no horire mundu ta Lincoln umwire kohana na ko understand from where you are coming from. Oru ni umuhore we mureu. Na kani mugukirana na ora muri ndo gatari mu avoid. Ona ndikira gandu ngikono namenya ni uhitetie ri thio enyihetie na njira nguhe ari mwa kawaida yale matene mandaraka ni marakaya ni maranyarirwo ni ma principals garurira itu hanini ona imwalimu ta mundu ona mwalimu ucio ni mundu tiga ikuhana ta haririri no uria Njoroge twarua twaherithagio no aririkana ona kuherithio kou and I'm happy thiko ici matiherithagio uguo niguo arimu mekagwo kana kumonoraicu ati yani mwalimu timukenu mwalimu timukenu who protects these rogue principles are they above law? Who will stand up for junior teachers? Na rumenya junior teachers kwa kindu kingidona kia damu igwira tha ni kuhumiliate agitetera no na taru tuge wathitangirwo nduri thiru gicoka ukerwo witetere ukahumiliate gucambithio kirago wandike mail ukiandika wandike memo ngadu na njira nguhe cukuru cito mwiroreri cihana ke ni herero ta military camp arimu ni maranyarirwo ni principles from hell. Haha dikite arimu ingi marikite muno ha ginya horo wa ginya arwara mathina mare mothe mageragirio ndangeheo rutha page 6 mwalimu ni aretekeria kuingira SHA uracio ntukwaritie wega muno kuria riri na arimu ni aga Njoroge mugugia ndugu na arimu ni andu wega mwalimu uri ni eka undu oi na maheo giteo kia warimu riu ni metekera kuingira SHA no marerire oyu na Missouri we ni nyu mwatutwara ku inyue tugacone na nyuhede ithurano niguo na hau kenda dirona senators ni maracerete thibitari ya Kiambu hau kianda ni maracerete na marakiwa ni mara they are cognizant to the fact that kurai na mugomo muraihu muno wa ihinda iraya kule thibitari ya Kiambu rugama page 9 ne jiwe ni wendete nyama ya mburi na ng'ondu lamba molo lamb ni kamatoni ni gafurika ni kagondu mundu ra haria senior rioho rioho hari njoki ande kurathondekere kamolo lamba na ndigo kawe gai kanyama ga gucino aigire gekega kamolo lamba riu ri page 9 ri ni turendia nyama kuria mabururi ma Gulf maarafu na ni tuongereire ni turendia nyama wega biu na demand yo iguru muno Njoroge kwaje ungihota ureithia mburi ici cia ndomba cina mbeca muno ni turendia nyama muno kuria United Arab Emirates, Saudi Arabia, Oman, Qatar na Kuwait. Mwaka wa 2024 turendirie nyama cia bilioni 19 billion. Yes. 19 billion. Kuko mundu angejia no he undu mundu no etikirio kwi exportagira. Kiuria kiutoria ndagitari wa Shira wa Karani. Yethera umeta Laikipia. Na Laikipia ni kwa mahiu. Tamuria kiuria. Ni taru tuge ukorona nyama, ukorona na kira toru kira ndona kira tugia muno ri. Ni turaremo ni kuhe mahiu maitu irio ria ciagirire ni undu wa uthogora wa mahiu. Haya. Tarda ici kuna thoko ingi ciroimira cia nyama. China. Malaysia na Indonesia ni marenda muno nyama kuma Kenya turi hamwe haya ni turendo tugia na riri modernized slaughterhouses ithenjero cia kiriu ni irendo cia kwa muno tondu iria twena cio ithenjero iria ciekuo nyingi cia cio itikinyanirie ikero iria ciagiriire cia guthenjerwo nyama ya ng'ombe kana ya mburi kana ngurwe ne haririo ya kwendio ruraya hari ithenjero ngiri imwe Njoroge only 7 nicio ira meet global export standards digereria eka guhe agendeto haha
haya thina ungi twina guo no igua twina thina wa ithenjero koguo ngihota ku invest na ithenjero hena mbeca nyingi thina ucio ungi ni low quality feed tutirata kuhe ng'ombe tukana mahiũ maitũ kana indo icio turathinja irio iria ciagĩrĩire thina ucio ungi ni poor livestock genetics ĩyo no njũrie ndagĩtarĩ Kamau wa Laneti which reduce productivity nĩ ugakorwo quality ya nginya mbegũ quality ya mbegũ igakorwo ĩthĩ Kenya yothe ina ng'ombe milioni 22 ng'ombe citũ ciothe nĩ itarĩtwo milioni 22 kacini ni atia na mbũri na ng'ondu milioni 58 ikasianyiha atia cianyiha tondũ thaa ici tũngĩrwo mũndũ mbũri ĩmwe nĩ ciathira tiguo ndona ni wajira ng'ombe ni milioni cigana milioni 22 tũngĩnyitana ĩmwe nawe na Mase na Jamal Manitegi ng'ombe tũtingĩni na andũ ng'ombe nĩ nene ng'ombe rĩo nĩ itũra ndũgĩtare nginya iria rĩrĩa rĩkinyũru gĩtare nginya cia gũkamwo ciothe ng'ombe ciothe iria cikanya na milioni 22 mbũri ona nĩcio ciamakia thĩtuĩkaga ina 1.5 billion no Kenya ni 22 million 22 million yeah mbũri ona nĩ ciamakia tondũ mbũri nĩ milioni 58 Kenya tũrĩ andũ milioni 50 koguo o mũndũ nĩ mbũri ĩmwe Kamau we nĩ ũrĩ ng'ombe twarĩtie ma acha ndatiganĩra nacio ndarĩ nacio kĩnjina kĩndera nĩ anjoka wa Gĩthũngũ ndĩrĩ na gĩtaũ kakuma ndarĩ nacio kĩndera hathara na ũrĩa mũrata witũ wa harĩa Cathvert ni indo ici cia thakame ndikona nacio Ken Ngoge the farmer ciana ndehera hathara indo cia thakame ici nĩ ndĩciendete indo cia thakame no ng'ombe itarĩ nyendete ũhoro wa ũrĩmi ni hau athiĩ page 8 wone kaũndũ tige Njoroge na tigũkũma no problem hena wĩra Njoroge thikĩrĩria hena wĩra we na nĩ tũrethera andũ aitũ mawĩra hena wĩra kĩrĩa rĩ nĩ ndakũra hena thoko ciroimĩra kũrĩa nginya Libya Libya nĩ marenda mũno indo citũ China Jordan Malaysia Comoros Senegal na Nigeria kwĩna kĩndũ kĩretwo rising demand Rĩmwe nĩũndũ mwega ũcio mũngĩhota mũrĩithie na he mbũri ĩna mbeca mũno retwo ya ndomba ndomba ndamĩona na nĩ mbũri ya ndomba ndũngĩmĩoya thĩ ĩrakĩhũra nginya kilo igana ndomba ndũngĩmĩoya thĩ mbũri ĩyo nĩ ĩrendwo mũno na ĩna mbeca ũngĩhota handũ ũngĩrĩithia ndomba mĩrĩithia nĩ mbeca theri ona ũhoro wa mbũri we na menye mbũri ndĩrĩ mahũthĩro maingĩ tacoka page 8 sawa page 8 Kamau rĩ borithi itũ rĩ nĩ ũrĩa marutaga wĩra wao na mũrutĩre wao wĩra nĩ ũratũma andũ aingĩ moragwo nĩ mũingĩ tondũ borithi makĩte ũguo manyita mũndũ marathiĩ makamũrekereria mamũrekereria rĩ andũ makona gũtirĩ ũndũ borithi mekaga atĩa mekaga no kũrekereria andũ nginya mĩkina no rĩu he kĩrĩa kĩamakia mũno na nĩ minister ũraiga ũhoro ũyũ na ũhoro wĩna kĩeha mũno tondũ haha ndĩrona mahũrĩtwo mbica mena na nĩ aira mena nginya mũnene wa watho mũcirithania mũnene niguo mũcirithania mũnene niwe Martha Koome nĩ nĩkĩ majority of people who are in remand are there because of poverty tathikĩrĩria ha mwĩroreri tarĩria wega na Gĩkũyũ andũ aingĩ arĩa me njera thaa ici na merũmande nĩ tondũ matirĩ mbia that's very sad Kai tamenya he mũndũ ũmwe wĩ rũmande Njoroge tondũ cibũ wakwa nĩ amwĩtirie ciringi 200 akĩaga rĩ agĩikio thĩinĩ that's what I'm talking about ciringi 200 macibũ nĩ ethwo nĩ ũrĩkũ ahohithirie mũndũ tondũ mũndũ ũcio nĩ arega kũma ciringi 200 rũgano rũrũ randĩkaga ndangĩrarutire 200 cia mbei mwaragie twandĩkĩte rũgano arabu nĩ waigua thero ĩno mathiĩ gũtirĩ cioro yani thero nĩ kũũru kũgũthiagwo nĩ andũ arĩa thĩni atĩ ndaigua mũndũ athiaga thero Kenya nĩ thĩna itonga itiohagwo andũ arĩa membia Kenya ndũngĩmakora njera Kenya nĩ athĩni maiyũire kuo as the poor fill prisons mwanake ũyũ agire ciringi 200 cia kũhaka cibũ atũire thĩinĩ tatũrore mathĩna marĩa magĩte Kenya kũmenjera ndaigua ũru na ndienda thikũ cikũrakara ndaigua ũru andũ arĩa menjera nĩ ũndũ wa crime rĩ nĩ ũndũ wa graft kana ũhoro wa corruption rĩ nĩ 0.1% anyita mũno ngũnyita mũno ũhoro ũcio andũ 24 mena macira megie rĩrĩ against each other taruka mũga gũtwara thĩinĩ which is the most prevalent crime na ndamcio ũngĩka mathabu mayama ũgũkora nyũmba itũ noyo nyingĩ tarora bũrũri wa Kenya thaa ici rĩ gũkinya ndari cia njera rĩ andũ 59 nĩyo total adult prisoners in Kenya andũ 59 36,000 are
convicted acio nera matuĩrĩirwo na makohwo na ngiri 22 marĩ o rumande ta imagine andũ ngiri 22 me rumande na ruo ndoramakia na mwĩrore itathikĩrĩria 92% of the people in prison are male igua nĩ arume harĩ aho ndorere mejera Kenya harĩ andũ 10 arume nĩ kenda ucoke ujire mucoke muragia arume mathire na mucoke motire mwĩtũria atĩ mũndũrũme nĩ kĩratũma mũmwage cerehe ejera-inĩ citũ ohirwo harĩ andũ 10 arĩa mejera Kenya kenda nĩ arume nĩ boy child mwana wa kahĩ no wĩ thĩinĩ tugucoka aguciarĩra kũ arume nĩ kwa kuthira nĩke kuhuka kate kĩoro no ngĩthi matũra-inĩ gũtirĩ ciana arume njera ciakĩirwo arume atĩ nĩ wĩrĩga matũra-inĩ Njoroge nĩ wĩrĩga kuona mũtumia na nda aca nĩ wĩrĩga gũcemania na kana nĩ wĩrĩga kuona mũtumia akĩongithia arume mohirwo Kenya harĩ andũ 10 kenda nĩkĩo ũrona na gwathio mĩago ndũngĩkora mũndũ rume matira tarugama hathika road wone ngari gĩkĩhĩtũka ũja nĩ cigana kuo nĩ gĩtwarithio nĩ arume mejera kwaja toka Sunday nona Saturday na Sunday tagera hake Amburudi wone uikarĩtie ũguo arume mejera tumia nĩ kĩrĩa boy child mwana wa kahĩ ahĩtĩtwo kũhĩtwo harĩ andũ kenda arĩa mohetwo Kenya 10 kenda nĩa nĩ Njoroge na Kamau actually toro 92% ya andũ arĩa ohena nĩ ngiri 59 teka ngiri 59 teka 92% ya ngiri 59 nĩ rĩrĩ acio nĩ kĩndũ nĩ andũ ngiri 50 ithabu rĩa na ihenya kwĩna andũ ngiri 59 nĩ mejera ngiri 50 nĩ arume ngiri kenda nĩ atumia naguo arume magire naguo mũndũrũme arabatarania nĩ mũndũrũme nĩwe kuĩte kĩrĩa mbegũ nini mũcoke mũrori arume meko mejera nĩ mohirwo hayai Kamau nĩ ndamaka atĩ andũ aingĩ arĩa merumande nĩ ũndũ wa thĩna andũ aingĩ arĩa mejera nĩ ũndũ wa thĩna mũndũ thirikari kona kayona we jaji ukiuga mũndũ athiĩ rumande nĩ ũndũ wa ciringi 200 rĩ where is your humanity first na ndũkĩmũhe wĩra wa gũthambia kũu Njoroge menyera ndũkagĩrwo no ngĩrwo nĩ sawa gacira kau wagera rĩ thikĩrĩria ota gũtaranĩrio harĩ acio kengũrie jaji handũ haku ha mũndũ nĩ wa thirĩ wa ciringi 200 kana mũtware rumande nĩ wa ciringi 200 rĩ ndamwĩre athambie cioro kũu kana ahate hau hacifu jaji ohaga mũndũ nĩ ũndũ wake nĩguo tikuo hoha nĩ kũmũtwara rumande tondũ kũrĩ mwarĩmo nĩ kũrĩ ha bill kana board ũrĩa meta ũngĩmeta kĩrĩa jaji githĩ ti watho arũmagĩrĩra na agathikĩrĩria argument ya mwena ona mũno kana andũ amohetwo nĩ ũndũ wa kwaga nginya mawakiri ĩni no githĩ state ndĩagĩrĩirwo gũprovide mũndũ wakiri ĩni criminal case ĩni serious crime na rĩu ndĩmũũrio na inyuĩ Gĩkũyũ gitũ rĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ inyuĩ ingĩ mũthitanganaga rĩ nĩ kwaga mwagire njĩra ingĩ cia kũiguana macira kũrĩa matũũra-inĩ mũndũ wothe thikũ ici ũrakĩgua mũndũ maũndũ mothe no magũtwarwo igoti-inĩ Gĩkũyũ tarĩu tũhĩtanie nawe haha ũndũ arĩ igoti-inĩ Gĩkũyũ macira maingĩ andũ mendete macira ũrĩa ũtarĩ wona andũ mendete macira Kamau tarĩu kũ mũndũ ũratũrora ũguo akona tarĩu tahu twagweta twahota kũmũthũkĩria ĩra tũtware thĩinĩ ona he mũndũ ũngĩthitanganĩra nyua maĩ rũcinĩ Njoroge kono mũhote mũge tũcira tũngĩ nĩ wega macira maya nĩ maingĩhire mwana wa kahĩ nĩ tuona kĩrĩa mwaga arume meko njera niĩ no nyende mũndũ wĩna nyamũ ĩtagwo a serious tarĩ nyamũ kĩndũ very well organized na kĩndũ kĩna kĩna ya gũthi kuonaga andũ aya me njera nĩgetha mũndũ to wĩna ciringi 200 rĩ agakwatia akarekio tũkarĩha akarekio you know it is very very sad na nikieha muno Kamau ati mũndũrũme enjera ti tondũ wa kwĩhia ĩ tondũ tũngĩcarĩrio mahĩtia ha Kamau na tũngĩrara thĩinĩ tũngĩrocarĩrio mahĩtia ũti mũndũ tangĩthi thĩinĩ no rĩngĩ nĩ tondũ wa we gũkorwo harĩa ũrĩ kana harĩa mũndũ ũngĩ arĩ ena ũhoti wa kũrĩha ngiri ĩmwe ngĩtio ya faini rĩ angimenjera kwanja ndaigua ũru mũno tondũ ũcio nĩ Murkomen ũraiga ũguo na mena mũcithania mũnene Martha Koome na makamenya wega biũ atĩ kwĩ mũndũ wĩ njera nĩ tondũ wa kwaga mbeca na matingiuga arekio that's a question nĩguo nĩ ndĩroria jaji mũnene rĩ ona Murkomen mangĩthi njera ici citũ wega rĩ matingithi makĩrekithagia andũ aya nĩ kũrĩ korwo na mwĩtagwo presidential pardon president nĩ rũtha rwa clemency no aige ũrekio etagwo power of mercy na niĩ no nyende kũgĩa na watho atĩrĩrĩ
twambe tuitũrore andũ arĩa menjera kana nĩo mehĩtie kana nĩ twĩra gũkũ thĩinĩ kana nĩ tũgũkũraiya arabu rĩ tũmacira tuothe no gwa cibu cira wothe tu agũtwarwo thĩinĩ by the cira ũtarĩ kimi no mũndagire kuohwo itumbĩ rĩa gwa cibu cai waitĩka gwa cibu tondũ tuothe no gwa cibu i andũ aitũ ona jaji akikiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio athia acarie ciringi 200 aheo nginya aheo 24 hours acarie 200 mangĩ mũtiguane kana etĩkĩrio ahũrĩre andũ maigana ona thimũ athuri aitũra andũ a mũhĩrĩga family mũtiguane tũmaũndũ tuothe kweri no gũgĩtwara macira na we jaji akorwo mũndũ anahota kũrĩici board kana mbĩrũ rĩ ndarĩ ũndũ angĩrwo acarie mbia kana ahũrĩre andũ ao nĩ kaingĩ mũndũ akorwo na thimũ yani anyway reka nĩ tũracokeria na mũndũ gĩtwa Wachira wa Karani nĩ mũmbunge wa kũrĩa Laikipia West ũkorora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti gũkũ bũrũri ũkorora kĩũria kana woni niĩ ndũmĩra niĩ ciũria nĩ irio kũndũmĩra niĩ ndirĩ na ciũria ciakwa cikũrĩ mũndũ gĩtwa Wachira wa Karani na niĩ ngĩcoka tũkorwo na umemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ Milescope Ventures Limited ndamakio mũthĩ na maũndũ merĩ tu ngathĩti-inĩ ũhoro ũcio wa andũ njera na mortgage macio nĩ maũndũ merĩ marĩa ndaigua maritũhĩra wa kang'ethe Nikinya bro ciana